Karibu Carlo Mwaula. Tupigie Carlo makofi mazuri. Karibu sana Caro. Thank you. Situsimame tafadhali. Ukira nigetho nogoke oguo. Ukira nigetho nogoke onogore mahede. We intercept that part. Thank you. Anaitwa Mary Wangeshi, karibu sana. Asante. Haleluya. Pigieni Bwana Yesu makofi. Jehova retana na mugambo akoria tere noti gare tarara boyade tasya nie moje ya na me yamare mali orori we wanda na gwani okira inoru Tokerera yado onakoro me yamanyu mahanada nekomore kera na de muero eria tokerera itono ne
Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa Ebeneza tumae turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũngũrĩ atĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩa andũ iria kombo-inĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũu-inĩ no nginya ũciakwa cikĩnjerekeria atĩ Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro narĩo rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ Asante. Thank you. Let us appreciate Madam Boss tafadhali. To appreciate Dama tafadhali kwa makofi mazuri. Thank you so much. DJ tunaweza endelea. Thank you so much. Situpigia waimbaji wetu makofi mazuri. Thank you. Alafu tunaweza keti. Thank you so much our DJ Josh. Asante sana. Thank you. Eni tuikare ithe. Nigetha tuthie na mbere na nigetha horo ucio ukorwo ukiri mwega. Asante sana. Thank you. Eni tuikare ithe na tuhorere. Nigetha tuthie na mbere. Githe tiguo. Eni kanitha wa haha gatagati. Nituhorerei nigetha tuthie na mbere na igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Thank you. Arĩa me harĩa thutha biũ